nĩ ngatho nyingĩ mũno mwagĩithio nĩ Pastor Paul Kuria nĩarĩ rwĩmbo kaĩra Jesũ kaĩra Jesũ kaĩra Jesũ kaĩra Jesũ atĩ waga kĩbeti kaĩra Jesũ tukando igũire kamũcere gakĩnunga wega na ndũrĩ kĩmwe kaĩra Jesũ chabaira ndagĩtarĩ tũtware na arutwo nĩjue mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno clinical depression clinical depression so ithuothe rĩ haha tuikarĩte ona arĩa matwĩroreire rĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wagĩa na experience ya gũtuĩka depressed rĩngĩ ũthiĩ wone movie twana tũkĩũragwo ũthiĩ wone rĩngĩ kaũndũ koru ka happen we just feel depressed however ĩyo nĩ different na gũtugĩa na clinical depression to clinical depression nĩ ĩrĩ criteria ĩrĩa ĩkoragwo nacio na especially tũkĩerio tũraria through ĩrĩa tugire Bible ya mental health the DMS5 ĩrĩa yugaga no nginya ndariri cikorwo ciumia 2 minimum na no nginya 5 of the 10 symptoms ikorwo ciĩho ta rĩngĩ ũkaigua mũndũ ũyũ rĩ nĩ sad mũndũ ũyũ kũrĩa nĩ gũcenjetie gũkoma nĩ gũcenjetie nĩ areagĩra bata ahota gũkorwo na suicidal ideation akorwo mũndũ ũyũ rĩngĩ ona nĩ araga bata wa gũthiĩ rĩngĩ kũndũ arathiaga social ndakagĩa na withdrawal mũndũ ũyũ rĩngĩ no iwe na kĩndũ twĩtaga anhedonia ũguo nĩ kuga ndarenda maũndũ marĩa arendaga mũndũ ũngĩrathire handũ tu ahunjie akene eke atĩa ndarenda and among others icio so ĩyo nĩyo clinical depression nĩ nyingĩ mũno na especially ĩ affectaga ona ciana na ĩ behaveaga different harĩ mwana middle age kana ĩgakorwo even andũ akũrũ na so kĩrĩa gĩkaga ĩno rĩ twamona rĩ twambaga kũrule out especially if there is anything else irathiĩ na mbere then kũngĩaga rĩ nĩ rĩ treatment depending tondũ andũ aya nĩ makinyaga matuĩka so depressed that nĩ ũkuga nĩ mekwĩruta muoyo na maũndũ ta maya rĩ no muone uge reke ngũtũme gwĩ counselor wambe mwarie ona ndanatũma ũkaigua agacokio immediately nĩ onwo aheo ndawa then nĩ tũngũmuona next time woka ndawa ici cianjia gwĩka atĩa kana ona ũngĩ ũgatũma ũkaigua ũcio nĩ ekũadmitwo ndangĩinũka na kaingĩ angĩ ũkaigua erwo no kwarĩrio na ndeto icio igathira na ũngĩaga gũkorwo wathiĩ tene kuonwo mũrimũ to mĩrimũ ĩno ya meciria hiana cancer nĩ ĩrĩ stages the later you go the poor the prognosis ũguo nĩ kuga ũngĩthiĩ ũcereirwo andũ acio matinduaga wega nĩyo ĩkoragwo rĩngĩ yanjia depression is simple ũkaigua nĩ yathiĩ major depressive disorder ĩgathiĩ nginya manic depressive disorder ĩthiaga ĩrikĩire na yarikĩra rĩ nĩ ĩrehaga maũndũ mangĩ anxiety disorder nĩ group ya mĩrimũ ĩkoragwo na tugaga no nginya ĩkorwo at least within 6 months arĩ thikũ 1 week makĩria thikũ 90 mũndũ akorwo na hahũ negative anticipation kũigua mwĩrĩ wake ũgĩthitũka na nĩ koragwo mĩthemba mĩingĩ na nĩyo kũiguĩra tũkaragĩria panic disorder generalized anxiety disorder specific anxiety disorder ciana especially no onaga ikĩgĩa na separation disorder ũkaigua mwana ndarenda kũrekia nyina kana athiĩ rĩngĩ ũkaigua andũ metagwo selective mutism disorder ũkaigua mwana ũyũ aragia nĩ gakopera ke mũciĩ nĩ tau gakima harĩ andũ nĩ kahinga so nĩ ikoragwo ci mĩthemba mĩingĩ anxiety disorder ĩno wega wayo rĩ nĩ ĩthondekaga no ũheo ndawa na ĩcoke akĩheo ndawa ũguo ndũkamũige hau atwarĩrwo counselor athondekwo ndawa withdraw tondũ wamuonia the cognitive behavioral therapy ya kũmuonia maũndũ maya magĩũka wĩmenye rĩ they do very well bipolar ona uke nĩ amearia no ũguo ario horo wa ndona hinya no atanamuongerera bipolar rĩ no na kiugo bi kĩminaga atĩa na ĩkoragwo mwena ũcio wa depression no andũ acio nao makona bipolar ũmonaga tarĩ andũ igana eri kwĩrĩmwe akoragwo nginya kwĩrĩmwe athiaga thĩ hypo agathiĩ thĩ ndararia hingo ĩyo ndareka ũndũ ndarenda kuma nyũmba okorwo nĩ mũndũ wa thukuru ndarenda gũthoma okorwo nĩ mũtumia waku kana mũthuri waku hĩndĩ ĩyo ndarenda ũhoro waku kwĩ hĩndĩ nyingĩ gũcoka ũkĩre
by the way ndĩrenda ũrĩa andũ aya agokĩra na maũndũ maingĩ rĩu akona messianic kĩrĩa tũmĩtaga messianic syndrome agakorwo nĩ ũramwĩra rĩu nĩ ndona ũrĩa Jehova ũkĩte nĩ ndona bũrũri ũyũ witũ rĩu thĩna nĩ wathi Jerusalemu njerũ ĩgĩũka nĩ manage nĩ na niĩ ngwendete Waihũra wakwa niĩ na nĩ njũĩ ndikenda mũndũ ũngĩ tawe mũndũ ũcio nĩ ũgũconfuse tondũ kwĩ hĩndĩ uma harĩa kũgega ĩni agacoka gũkĩra agacoka kwĩ hĩndĩ ndeto icio ekugaga ici no ũrĩa ndagĩtarĩ aratheka kwĩ hĩndĩ ekwenda ndeto ĩno ya harĩa ũguo small room mũno hĩndĩ ĩyo kwanja igũrũ kwendeka mawatho no rĩrĩa thĩ ndekwenda kĩndũ ona kĩ mũndũ ũcio ndegũconfuse angĩkorwo ndũra understand na hĩndĩ ĩno igũrũ ĩno twĩtaga manic stage rĩ no eke maũndũ manene hĩndĩ ĩyo no arute mbeca ciothe bengi akũgũrĩre ngari mũtigo mũharĩte wenda wona twĩna andũ aingĩ arwaru no eke iũndũ inene noguo angĩka iũndũ inene noguo angĩka hathara ati hĩndĩ ĩyo kũngĩkĩra hanini ũguo akorwo marakara marĩ namo kana akorwo na PTSD teyo tondũ nĩ twĩtaga comorbidity no ũkorwo na ici ciothe ici ciothe tũraria haha ĩni mũndũ ũmwe nĩkĩo tũrauga tũrenda kũruta wĩra kĩhinyio tondũ nĩ wonaga gathĩna gaka rĩngĩ wĩ nako haha rĩu gaka gatangĩhorahorio na tũtawa twake ona ni mwenyewe tũtingĩhota kwaria tondũ ndĩrenda njĩre andũ ithuĩ twaragĩria mũndũ tugaga atĩrĩrĩ nĩ nomo ndĩrenda ngwĩre wega nomo arĩa matwaragĩrwo andũ tugaga abnormal you are abnormal yani hena kaũndũ gataraingĩrana no niĩ ngwenda mũndũ ũroka ũkahe ũhoro twĩtaga coherent speech nĩ ũrahota kũheana rũgano rwaku wega no ũngĩũka ũhe rũgano nyone wahe cia mbũri wahe cia ngũkũ wahe cia kanitha itiraingĩrana nĩmenyaga rĩu haha no mbeca cia mũndũ ndĩrarĩa na nĩkĩo tũtarenda counselors acio marĩtwo fake counselors tondũ matũragia andũ kũu nĩkĩo tũrera ahunjio nao mũndũ atige gũtinda akĩruta seed atige gũtinda akĩruta na ndaracenjia itio magakuohia na hau Wĩigue bishop nĩ agũthirwo handũ na pastor nĩ agũthirwo tondũ mũndũ auga mbeca ciakwa ciothe ndwarĩte kũrĩa ndairwo nĩ ndai mũno tũrenda twaranĩrie ithuothe koguo ũhoro wa bipolar it is actually part of that clinical depression no ĩyo kaingĩ nĩ wonaga tũmaũndũ tũtũ tũmwe ndĩramwĩra tũbani mũndũ ũrĩ mwaga kũguthũkĩra no we akwendete nĩ akũninũkia nĩ gwĩka kĩũndũ ũtangĩ imagine arwarire no tondũ mũtiũĩ gũthoma ndariri ici agakũnina na ndũĩ niki akanina indo cianyu koguo nĩ wega twaranĩrie na tũtikahithe tarĩa mendirie indo ciao magĩtwarĩra mũhunjia wa Mathara kũrĩa Mombatha mũhunjia ũcio wa Moria na makĩrwo mathiĩ makue thayũ tondũ kwĩna igũrũ rĩero na rĩu tondũ nĩ marĩ arwaru ni muno nĩ kwĩ mũciĩ ũmwe ni ndeyoire njenga na mũciĩ ũcio na nĩnyuĩ mwanjĩtire Citizen ndikaga twai na Jeff Koinange ngira mwathani tondũ ũyũ nĩ wandehera haha ngurumĩrĩra family ĩno na thiaga ngĩmoragia ithuĩ nĩ twendaga andũ magatũhe rũtha itugo ndagĩtarĩ makauga heana rũgano rwakwa ndirĩ na thĩna kũu thiĩte niĩ thiĩte nginya Vihiga kwa family ĩmwe the fourth accused na mũhunjia ũcio wa Mombatha ngĩrũmĩrĩra nginya mũciĩ na nĩma waingĩra harĩa mũciĩ njenga mathĩna mambĩrĩirie harĩa maritũ takĩ mokĩte rĩu koguo ũguo ndagĩtarĩ auga atĩrĩrĩ tombo waku especially kwaga kũririkana maũndũ marĩa mangĩkũrehera thĩna rũciũ maũndũ marĩa mangĩgũikia njera maũndũ marĩa mangĩkũhurunja umenye we wĩ mũhĩngĩcanĩrĩ atĩ ndĩragũtaima handũ na gathano ũguo no ndireũria rũciũ no thiĩ njera nĩ ona he handũ hathũkĩte ndireũria no thiĩ njera ndige ciana ciakwa ndireũria atĩ ni no ndĩyanange mwĩrĩ wakwa nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ nguĩte marakara kana nĩ ngũkuire kĩndũ ndĩ nakĩo umenye tombo ũyũ na no ũkore mũndũ ũraria wega by the way ũguo tũraria na inyuĩ haha ũkorwo nĩ maũndũ nayo nĩyo ĩrĩa niĩ ndikĩire nayo nĩ njĩraga ndarikĩire ĩyo nĩ kũmenya andũ aingĩ nĩ megũgũkora PTSD before 2013 rĩ yarĩ DSM-4 ĩkekĩrwo under anxiety disorders nĩguo no 2013 makĩmagerora makĩmĩrũgamia iki ĩgakũrehera gĩbuku kĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ makĩmĩrũgamia iki tondũ nĩ yonekire ĩkururanĩtie indo ciothe
kũ no one OCD mũndũ rĩngĩ wanyitirwo na hinya wakorirwo nĩ mĩkora magĩkwo maũndũ atũraga ũguo ahingũraga karango kana kũrora kana nĩ kahingĩtwo maita maigana agĩgakoma aigua kanyamũ ka barabaria kũu mabati-inĩ ũkona mũndũ ũcio nĩ okĩra rĩu agĩkora harĩa rĩ nĩ wamenya ũngĩkorwo ndũramenya ũhoro wa PTSD gĩtua ndagereire ndũkũmũtreat anxiety ũkũmũtreat atĩ nĩ oka na anxiety no kĩrĩa agereire harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkĩhinyia tũkĩte nginya harĩ ũguo nĩ ngwenda andũ metĩkĩre atĩ haha gatongoria gũkorwo gatarĩ sawa na mwaitu ndagĩtarĩ tũhonagio nĩ kũhonia andũ tũhonagio nĩ kũhonia andũ na amwe tũhonaga nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ twetĩkĩrire kwaria rĩu njenga niĩ ndihithaga ũngĩkorwo ngĩrĩ mitandao thi Dr. Susan Gitau gũtitundu nyonaga tũnene atĩ twakũhitha tondũ ndarorire ngaigua andũ maugaga ona baba wao nĩ agũrũkire ona mekũgũrũka rũkũgũri ndatũraga ndĩyũrĩtie harĩ no ngagũrũka no ngĩrũmĩrĩra story ya mũthee na ndona ndagĩtarĩ ta wĩ wa gwitũ to mũthee witũ ũmĩte kari we ũragwĩta nĩngũkũrũmĩrĩra nĩwanyita rĩu niĩ nĩ ndatũrĩte njenga ndĩcirĩtie ũguo andũ maugaga rĩ nĩ tũkagũrũka no nona mũndũ ũyũ ũmwe nĩ agũrũka na nĩkĩo ngoragwo niĩ ngiuga ũhoro wa kũgitĩra mũndũ ũyũ ũmwe tombo wake no ahĩngĩcana nĩwe ũmũheaga irio nĩwe ũrĩhaga bici arwaria mũtumia wake arwara nĩ kũria kaĩ mũthuri wakwa arogirwo na nĩguo tũikarĩte wega gwitũ ona no niĩ ndekĩte ũhiki ũcio arĩ my mother nowe wekĩte ũhiki wa kanitha ũngĩiguire ndeto ndakorereire tondũ ndiarĩ mũciari atĩ mũcere ũrĩa wanjirwo agũthirwo naguo ndĩrakoya harĩ ngũnia cigana nĩ ũrĩa airĩtu atumia arĩa nao ona marĩ akũrũ matũraga marotaga kũrota na neti atĩ na neti tondũ ndarĩ ona hikĩte rĩngĩ no nĩ atũraga arotaga no mũrũme eho kana mũthuri eho atũraga o arotaga nĩ akenda gwĩkĩrwo neti tondũ mũthuri eho na ndarĩ amũtwara kanitha ai atumia ũkĩũra twendete neti na nĩ ndĩrera athuri thikũ ici matikone tarĩ ũndũ mũnene tondũ rĩrĩa watho ũrauga nĩ wĩikarire na mũndũ kũrĩa rĩ nĩ waku na kaũndũ karĩa gagũthiĩ kũrathimĩrwo athuri ndĩratheka rĩ tondũ aguka mũnyende na baba aingĩ nĩ ũramekaga ũhiki-rĩ rĩrĩa ũrona ndarahota gũkorobia keki nĩ tũtige gwĩterera hingo ĩyo atĩ arainaina akwambia keki makai tondũ nĩ ũguo ũrauga nĩguo atĩ kĩng'uru atĩ no ongire keki na ndĩrenda gũkwĩrwo ũtũ maũndũ kana arũme keki magego na nĩ ndĩrakena mũno tondũ kanitha ciothe CMA ikundi ciothe cia athuri tũrathiĩ tũmaninĩte guoya andũ mekithio Jubilee ona tigo gũtarĩ my brother nĩ erĩga gwĩka ũhiki na nĩwe kĩhinga gitu amakaga arĩ na ngĩmwĩra aramaka nĩkĩ tũkũruta kwa rũgamĩrĩri ngĩmwĩra yũrĩ ũmwe tũkũruta kwa andũ ciana aya ngĩmwĩra gũkũ family ĩno ĩkĩheanĩtwo twana aya othe nĩo mekũrũgamĩra. It was a very beautiful wedding nĩ amakaina tũkĩrĩ na kwaya itũ ya kanitha. It was a beautiful wedding. Nĩ tũkwenda andũ mamenye na nĩ njũĩ nĩendete mũtumia wake mũno ũguo ndamũragia nĩkĩ kĩnene harĩa na ngacokeria ngatho Father Kamũyũ nĩ arathire na nĩ araumire gwitũ aragĩcoka gũtuĩka mwarimũ wa fea no nĩ arateithĩtie mũno gũtũma andũ manyitithanio maũhiki akeheria guoya na akauga we hauna busi niko na moja nĩ tũkwenda gũikara ũguo na athuri na wakameta twarani yani nĩ maraina nĩ makauga at least we felt atĩ ndaga gũthi kũrĩa nĩ ndagĩa kĩ bathete kĩngũria atĩrĩrĩ ũrutaga kwĩno rohoju roho yangu no ũrĩa waragia rĩ rohoju yani we titite gũtirĩ kĩndũ gĩkomakagia we mũndũ ũrereirwo kĩandu tuwe nawe ngurie ũndũ ũtarĩ wona nĩkĩ itarĩ ndona ugacoka ugakorana na andũ metagwo andu meraku tũgĩtiriha exactly tũgĩtiriha ndũngĩtũgaithie rĩ ũgĩtũtirihera rĩ tũgaithĩirie ũrohoju ũcio ũrohoju ũyũ wakwa nĩngenaga mũno ndĩreciria Wanjirũ na Gĩtaũ wa Mũthua mangĩũkĩra harĩa marĩ matingĩtĩkio nĩ mwana wao no nĩngenaga mũno nĩ tondũ acio marĩ erĩ nĩ mabundithirie maũndũ ma goro erĩ matiarĩ na guoya ona makorwo nĩ maũndũ marĩa mamakorire na nĩngenaga mũno nĩ mũciĩ wa Kĩandu tu nĩ ndĩmwendete mũno na thaa ici Newton nĩ ndĩrahoya Ngai agũkĩre na ciana icio wĩ nacio ũranjĩrire boy child nĩ waingĩ matanacoka cukuru koguo arũme athe me mũciĩ wa Kĩandu tu na Thĩka mũtongoretio nĩ Wanyũike wa TDBA
ciana icio cia kahina nĩ wakiona no marakua no marona maũndũ mena magigi tumenye ũrĩa cingĩcoka cukuru na nĩ ndĩmwĩraga harĩa Thĩka twĩho ũkagai twĩ harĩa opposite kanini haraka harĩa stage ona mwaga kũngora twĩna ma counselors aingĩ hau wega mũno twĩna Wambui wa Gatimũ mũtumia mwega wa kũrĩa Park University twĩna Jane wa Nyoike twĩna arĩa nini nĩ megũkora Karo wa Mwarĩ hau nĩ megũkora David nĩ nĩkĩ andũ aingĩ matihotaga kũrĩha counseling na tondambĩrĩirie foundation ũrĩa ndĩritũ nĩ ndĩmeraga mũndũ ndagathire tondũ ndarĩ kĩ ndarĩ na mbeca na nĩ njĩtĩkĩtie nĩguo gũthiĩ wega njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ ndĩrarugũria andũ maranagĩrie program ĩyo yako kana project ĩretwo P2F kuma ruo-inĩ gũthiĩ maciaro-inĩ no nginya ume hau na njĩtĩkĩtie Wambui wa Gĩtaũ ndĩ example njega atĩ ũrauma kĩandu tu nĩ PhD holder wa mbere na nĩ ya gũthoma ti ya kũheo ti ya gũthukĩrwo exactly no kũu kĩandu tu rĩ no thomete maũndũ kwĩ rejection nene mũno yũkaga umĩte mũciĩ ta wa kĩandu tu na Kĩbĩra na Mathare koguo ngathoma ngona atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ ũguo nĩ kaba kwenda tukĩrĩkie mere kũrĩa megũgũkora namba yakwa nĩ 0722 367619 0722 367619 na no mũgĩthiĩ nginya YouTube channel mwĩroretwo video tũnini hau Dr. Susan Gĩtaũ mũrorathimwo na mũkũrũgĩa maciaro amen ũyũ akoria toria kana he ndawa ingĩnyua ndige kũhiũka nda cause hiyo kushtuka sijui imetoka wapi please jenga niulizie huyo nake akauga hai Kimuri nilienda Gulf kufanya kazi ya house manager na hapo ndio nilianza kujiongelesha now I'm back home na bado sijaacha hiyo tabia kindly how can I be helped huyo akauga good morning Kimuri please ask daktari kana nĩ kũrĩ ndawa ya gũtũma mũndũ one akome na akoma atiga gũkorwo na iroto njũru ciũria ciothe nĩ njega mũno na especially ũyũ wa mbere gũthitũka nĩyo tugire anxiety disorder ũyũ nĩ mũndũ kũrĩ ndawa na nĩ kũrĩ counseling na nĩ honagwo by the way anxiety and kĩrĩa gĩtũmaga andũ makĩa mang'atha mĩrimũ ĩmwe mĩingĩ tarĩ wĩno schizophrenia kana ĩno nĩ rikwaga kũnyua ndawa kahinda karaihu anxiety wega wayo ũngĩonwo ũheo ndawa wĩkwo counseling ndawa icio nĩ winagwo off na andũ nĩ mahonaga harĩ ũyũ ũraikara arĩ golf kĩanjia kwĩyarĩria ũyũ mũndũ ona agĩrĩirwo nĩ agĩũka ũkĩathiĩte thibitarĩ nĩ kũrĩ ndawa ũyũ mũndũ needs help tondũ the problem with this nĩ atĩ could be eka ũndũ athiĩrĩire tũtikana nĩ ahũthagĩra drugs tũtikana nĩ schizophrenia ndiendaga kuga diagnosis ĩrĩa nayo tondũ mental health nĩ kĩndũ kĩmwe very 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 sensitive please nĩ oke thibitarĩ tũmuone aheo ndawa kana agĩtũmwo gwa psychiatrist kana one counselor arĩrio tondũ the problem we have nĩ mathĩna maya ma meciria na ũyũ wa mũico kũrĩtie kĩũria gĩa he ũyũ ũroria kana he ndawa ya gũkoma na tiga gũkorwo na iroto njũru njenga nĩ tugaga ũngĩkorwo na mũndũ ũrathiĩ toro akaga kana akoma agokĩra ena thĩna na agagũcunga mũndũ ũyũ no nginya kũrwara mĩrimũ ĩngĩ ĩkũrũmanĩrĩra ya pressure ya meciria ya cukari you name it na nĩno rĩ yonekanĩte is a causation ti ĩno ti risk factor is actually been associated it causes mathĩna mangĩ maingĩ nĩ kũrĩ ndawa no itiheanagwo ũguo ũyũ nĩ mũndũ wendaga korwo araga gũkoma nĩkĩ ena thĩna wa thyroid ena thĩna wa cukari higo ikĩgwa nĩ tugaga ha maita maingĩ mũndũ nĩ agaga toro ena thĩna wa pressure needs to be okĩacekwo in the absence ya maũndũ maya mangĩ mothe rĩ nĩ kũrĩ ndawa na no i-coordinatwo na psychiatrist kana a physician mũno na counseling tondũ rĩngĩ na mathĩna ona ũkorwo araikara akĩgũrũmũka tondũ ena trauma nightmares icio ũrona andũ makĩgĩa atĩ mũndũ kũrara akĩyarĩria needs to be seen na ũngĩaga gũkoma 6 to 8 hours reke ngwĩre maũndũ maingĩ nĩ mekũhĩtana na wĩ mũndũrũme it is most likely ona mandacũ we ũrĩ monagĩra view sasa tondũ nĩ marehaga thĩna na kwaga toro sorry no nginya tũgĩtiriha kwanja gũcokeria andũ itũ ngatho na ndĩmere mũrimũ wa meciria ũthire stigma
mũrimũ wa meciria no ta mũrimũ ta ũrĩa ũngĩ Njenga he kĩndũ andũ aitũ mekwenda manjie work on he part ya brain ĩtagwo the insula rĩ nĩ scanner niwe ikarage ga scan kana wĩna anxiety kana kĩũndũ kĩngĩũka ũgascan kũrora nĩkĩ kũrathiĩ na mbere na mwĩrĩ. Unfortunately andũ arĩa ndagĩtarĩ ekugaga matemenyaga mateyũĩ makanjia gwĩka ũrĩa rĩ part ĩyo matihũthagĩra. You need kwanjia ũgĩcokia kaheri ũkauga niĩ rĩ ndĩ haha rĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere tondũ tugire mũndũ agĩa mũrimũ wa meciria. The thing is nĩ ariganagĩrwo na nĩo ũrakora nĩ mayũragire nĩ mabutirwo wĩra nĩ manyuire ndawa nĩ mekire atĩa. Andũ aitũ wĩ mwana wĩ mũndũ mũgima wĩ mũtongu wĩ mũthĩni nobody is immune kũgĩa mũrimũ wa meciria. Wĩ tũrĩ harĩa Rwaka thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center na nĩ tũrĩ wĩ Facebook St Peter and Ann Medical Center. Namba itũ nĩ ĩkoragwo 0722 150 120 150 620 0722 150 620 nĩ tũrĩ counselor na namba ya department ya counseling nĩ 0722 016 801 na andũ aitũ tigani kũigua mwĩ weak if wangĩkorwo ndũrathi gũcekwo then you are weak angĩkorwo warũa mũrimũ wa meciria nĩ ũretwara you are strong. Santi ngatho nyingĩ mũno tũrĩkĩrie hau njamba ya wĩra. Thank you ndona gĩthĩnjie mwana ũrĩa ũngĩ hwainĩ tũkũrora na ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga no tũgũthiĩ na mbere na maũndũ maya na rĩu twĩtagwo usiku sako andũ arĩa maragatoro mũnjoine mwena ũrĩa mũndũ imwe nĩ icereirwo tũgacikorera kwene tũkamokĩria tũkamera reke tũinũke acurĩtie kagoti kwene tũrumagwo kwarahũra andũ. Habakuku 3:10 no ametwa mahoire rutha muthenya ũmwe ate Friday ũmwe kĩinũka Tuesday we twarumwo na ndagĩtarĩ. Habakuku 3:19 Mwathani Jehova nĩwe hinya wakwa atũmaga magũrũ makwa magĩe ihenya ta magũrũ ma thwariga na ahotithagia kũhaica kũrĩa ũtogĩ. Santi nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ndona aingĩ anyu mwandĩkĩte ũhoro wanyu niĩ ndĩ na kairĩtu ka mĩaka 14 sijui kama ni kupretend huwa sawa zingine huwa sawa saa zingine ukiongea anashtuka especially babake akiwa sio blood daughter. Naitwa Shiko, sitaki kuongea na watu nasikia nimekasirika sitoki kwa nyumba. What could be the problem? Nĩmaheana namba ĩrĩa mũngĩkorwo mũkĩaria nao. Njenga njũrĩria ndagĩtarĩ premature ejaculation kana nĩrĩ ndawa no cio ngĩakoria. Good morning, very good, very healthy topic. Please njũrĩria please njũrĩria dawa ya mandaco nĩkĩ. Niĩ ngwĩciria na meciria makwa tu o ũguo kĩ mũndũ dawa ya meciria nĩ mbeca na dawa ya mandaco nĩ mbeca. Caria kĩbeti caria kĩbeti wasolve issue ya kĩbeti macio mangĩ mothe nĩ mekwĩyala mũka meigĩte rĩu na kĩbeti kĩarema rĩ mabataro maku rĩ ũthiĩ ũnyihĩtie. If the mountain cannot move, you go to the mountain. Na tugaga live below your means or within your means. Asante. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Ndĩmũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa nake mũthuri ti Njoroge tayarĩ gũtũtwara matũũra-inĩ. Mũthuri geithĩka. Ndageithĩka no he handũ ndaigua hahinyĩrĩria andũ aingĩ haha handũ atĩ kwaga toro rĩ nginya mandaco nĩ megũthiĩ na ũngĩtuĩria ũngĩenda kũmenya andũ matikomaga rĩ ta thiĩ ũrĩkĩra kaũndũ online ũtukũ ndika nĩ ũrona kwanja TikTok haha maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũu mathaa makuma thaa thita nginya thaa 10:11 cia rũcinĩ nginya ngeyũria andũ matikomaga nĩkĩ we tiga ũguo ningĩ wathiĩ irabu ũngĩthiĩ kĩrabu Friday andũ maingĩra kĩrabu Friday maramĩta aluta makarara Friday kwĩna nginya gwa gũcenjeria Saturday magatinda kuo nona thaa iria waihũra rehaga kĩng'ang'a nĩguo ona mũndũ ang'wang'wĩte akĩinũka thaa 11 nĩguo arang'wang'wa Thursday nĩ ngora irabu ciothe
cia Thika Road ciihũrĩtwo na ndakorire borithi arĩa aratako na matinambu ni boriza ene na mucoke muge kwina thina anyway maikire ndakena muno ni tabarire yo na no nyende muthina yo na mbere nigetha andu mathi makimenyaga ati gukorwo mundu na thina wa meciria ni thina na ni murimu ni tuguthi nayo na mbere yes na ni kwanja he tabarira tugwika ndaigua oa semania na mutumia na kouja kairetu na kouja ungithie umwere tiga gwika uguo reka akora you are a narcissist yo narcissism yo tukoro yo nikuga ate thank you muno gitwa Mike yo ima tabarira ya Kimuri na no akigo maundu macio no umonire guku thiini wa session ino wendete ya Inooro TV reke ngutware mashinani ritwa rakwa ni Njoroge wa Githĩnji murugamiriri wa gikundi gĩa kuhurana na ndutu bururi-ini ahandi Kenya Stanley Kamau anyitanire na gikundi kia ushiriki wema kiria gitongoragio ni Tesi Mudavadi ni mahenite macini tiganite cia guthimaga akuru micini kuona aingi ao ni magomagirwo ni mirimu mingi ta ya cukari indi makaremwo ni gwikinyia thibitari ata uria Victor Kinuthia mwandiki wa mohoro aratariria macini cihetwo atungati ya arwaru matura-ini kuona akuru aingi ni makoretwo magikua kumana na mirimu iyo kiharo-ini gia kagundu-ini gicigo-ini kia ubunge gia Kandara nikuo akuru makiria 500 meyumiritie guthimwo mirimu itiganite. Mihang'o ino ithaganitio ni murugamiriri wa gikundi gia kuhurana na ndutu bururi-ini Stanley Kamau manyitanire na gikundi kia ushiriki wema kiria gitongoragio ni Tesi Mudavadi uria niwe mutumia wa nyabara wa maminista. Our shoshos are the pillars of wisdom and experience in our society, and it is our moral obligation to ensure their well-being. Na kuona akuru aingi ni matoragio ni mirimu mingi kuona matihotaga guthie mathibitari-ini ikundi ici cieri ni ciheanite macini itiganite kuri atungati a arwaru matura-ini na aria marithiururukaga matura-ini kumathima mirimu ta ya cukari. Na kuma umuthi ahandi Kenya tunyitanite na ushiriki wema ni tukuheana kits cia gutestia andu acio micii kwao nigetha tuteithanie na community health promoters magathiaga micii kwanyu kumuthimira kuo tondu mutumia mukuru ngimwira ume haha oke kagundu-ini kana athie haha Thika kana athie Murang'a ndangiona ona kuhota guthie ndangihota kana no ahote koguo community health promoters ni tukumuhe nginya transport ya guthiaga kuri atumia acio akuru na athuri mukamathimira micii nigetha makamenya uria maikarite twi hamwe. Ona kuri uguo akuru aya ni moritie thirikari ya kaunti kuheaga atungati aya ndawa nigetha riria mathie kumathima makamahe ndawa ithenya-ini ria kumatiga utheri. Ni twagituika ni twithimagirwo micii kiu ni gikeno kingi ni tugikenete muno ni undu wa horo ucio. Nake komanda wa borithi Murang'a akiruta mukana mururu kuri andu aria makoretwo makinyamaria akuru na njira ya kumanyita kia hinya na kumatunya mbeca iria maheagwo mweri cia akuru. Your Excellency, you know we have the cash transfer for the elderly. So when you go back, we would want the old ones, kuna wale registered, wengine sio registered, lakini inafika on time. Ndio hata kama Kamau hatakuja next month, they will have something. Wanaweza kuwa hao mama wako nayo kwa mfuko yao. And we thank the government for the support of the elderly. So as we continue supporting them, tunaomba inafika on time. Hiyo ndio tu itakuwa my special request. Na mwananchi yote yule ambaye anahangaisha hawa wazazi wetu hawa wakipewa pesa ile wanapewa, unakuta kuna vijana wameenda kuwanyang'anya. Wengine wakipewa chakula ile wanasaidiwa kama na Dr. Kamau hapa akipeana, unakuta wamenyang'anywa na vijana wanakwenda kuuza. Vijana ningependa kuwaeleza kwamba utaweza kukamatwa kwa sababu ya mambo kama hayo. Unaona ni madogo, lakini kuna kitu kinaitwa exploitation kwa sheria. Akuru aria marekinyitie ni maratugirwo na irio guku muingi ukiurio thie na mbere na gutungata akuru wao. Ngiribotera Inooro TV kuma kagundu-ini Kandara kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.